Hi everyone, ndago karothi wa thayo ndatwina mundu gwitwo Jimmy agwoko Jimmy Altamaski Jimmy Jimmy hena Peter Pinches Ofiti na wana Abdalla ona sindio munafanana sana and of course twina tata wa ciana ndetagwo Masi riti hindi twagioka guku Naivasha nigetha jeshi no ingire cukuru ithie gathome ni twako twakinya no ko magikira uniform ora riu alafu ni twako tukimu update maundu macio mangi so tukumarehaga muthenya wa umuthi nigetha ma join cukuru maraingira form 1 early na tukamawera ngai nigetha metikire guthoma na ngai amahe ugi na matongorie na nigetha muturire wao ukorwo mwega tiguo nikumera ati ya Masi niguo twacokeria ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria nginya ihinda riri ni undu wa gutukinyaniria ihinda riri ni ndi twatwara ciana thukuru ni tuhoete biu na tukera ngai amatongorie tondu wira wothe ni wira wa ngai na ti witu. All right, that's good. So tutiri na merap ni undu wa itumi ciramenyekana na koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twa represent ithe wao na nyina wao rĩu niĩ ndĩ ta ithe nake Masi ta nyina wao gitumi nĩ tondu Merap nĩ mũciari koguo tũtingĩtĩkĩra gũka nake mũthenya wa ũmũthĩ no ithuĩ tũrĩiganu gũkorwo tũkĩadmit ciana ici cukuru na tũgacokeria ngai ngatho ona nĩ grace yo na thank you Masi tondu nĩ ũkoretwo ũpũrĩte role nene mũno ona gũtuĩka we nĩwe wandeheire andũ aya kuma ũkĩambĩrĩria ngĩmanyita na koguo ndũigana kũmarekia. So thank you so much ona kuri we mwiroreri kuri sponsors yaitu othe arĩa mararugamĩrĩire ona arĩa marugamĩrĩire maundu mothe mundu gwitwo Josephine and of course Ann mugeithĩke muno makĩria ngai amwende na mũgitĩre na mũmenyere na mũhe indo nigetha mũhote gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciarĩka kwa hinya wa ngai kana ciarĩkia cukuru. Thank you so much and God bless you.